Ithano muthikiririe tigetie ndagika kana thaa thita itigetie ndagika 11 mucio tuginotana Inoro FM githai-ini giathiririka gitagwo Wakarindi na nie ngetwo Kamode na thank you so much ni gutwenda gutucagura hamwe na gututua ceceni hakuhi nawe. very nice. Yes. Gian kuhiriria mic ni njui ndukwihariria ogoketa wina matanya mange no hena andu ciru no akwere kamera bogua hau ena you sorted. Karibuni sana. Asante. Recho mambo mami. Poa sana. Recho Gige no. Recho Gige ni muini wa nyimbo cia kugoca Ngai. Na ni mami. Ni mutumia, yani ni maundu maingi muno. Is an artist. Is an artist. Is a mother. A mother. And a wife. And a wife. A sister. A sister. A daughter. And a daughter. A business woman. Yes, a business woman. Oh. Yes. Yes. Kwanyu niko? Witu ni Gathanga. Haha. Haha Rwaka. Mucatha. Hau uguo good. Waikuruka ni uguthie uguo kore micii na hau uguo gatura getagwo Wanyori. Wanyori. Ndirona gabara karia gagathanga kona nyingi uguo githie kwambatira haria rugongo. Yes, kuu nikuo njiarĩirwo ngakĩrererwo kũu nĩ aciari akwa Godfrey Gige na Rosemary Wanjiko. Mageithie kwanza kende mageithie nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria my dad mitambo-inĩ mũno etagwo Godfrey na my mom Rosemary na brother ciakwa ithatũ Kevin, Alex and Michael. You're the only daughter? Yes, I am. Wow. Ndirĩ sister. Very good. Nĩ wa aciarĩrwo Gathanga? Yes. Ũgũthomera o kũu? Ngũthomera o kũu primary school, thukuru ĩtagwo Wagutho Primary School. Njoke thiĩ Kĩrĩnyaga ngathomere kũu thukuru ĩtagwo Kiburia Girls. Currently ĩtagwo St. Bakita. Nĩ ngũthomera kũu njoke rĩu ndĩkie thukuru form 4 njoke Matũra. Ningĩ thiĩ gũgĩcaria nĩ atĩa. Wacoka Matũra gũgũthiĩ atĩa? Ndagĩcoka Matũra nĩ gũkwamba kũme kũritũhe kaũndũ. Maũndũ makĩaga gũthiĩ ũrĩa ndatanyaga. Watanyaga atĩa? Ndiahotire gũthiĩ thukuru niĩ tondũ rĩu ndahĩtũkire by the no ndiahotire. Wagĩte kĩ? Ndarĩ na B. Wacha? Nĩkĩ Kamode arama? Kamode kamarĩ na kĩ mwana witũ? B. Tatangatha yaku haha tũmĩmenye. B ĩrutwo kona gĩcagi gitũ. Ona rĩtigana niĩ. Ai. Ĩrute kũnginya ona cukuru ĩrĩa ndathomagĩra ĩrute kũmbi. Ai. Rĩtigana niĩ cukuru yothe. B koguo ngĩnyita no wohwo. Ai. Waruta kũ. So, but I thank God later in the future nĩndahotire join campus. Wow. Daina wĩini nĩguo wahingũrĩire opportunity ĩyo. Ngĩona scholarship na join campus KU. Kiugo original nĩ ruo rwĩmbo rwaku rwa mbere? Nĩ ruo rwa mbere. Ĩni na ndainire tondũ rĩu nĩ ndona Ngai nĩ anjarĩria na njĩra ĩyo. No before njĩke ũguo rĩ nĩ ndagĩte kũigua mũgambo wa Ngai. Oni wakararĩtie? Biũ na ngathiĩ secular. Wahanaga Jona? Ndambĩte kwĩra ũguo ngĩamba ngĩgeria secular ngĩona sawe ona. Nĩ wainĩte? Wainĩte kĩ? Ndikuga nĩ ũndũ ngũthũkia andũ arĩa mathikagĩrĩria. Njĩra no korwo nĩ ndĩrũĩ no korwo nĩ ngũi. Aca. Kana ũngĩhe Kamode aine? Reke tũrengera-inĩ ĩyo. Rĩu after gũikara ũguo ngĩ-analyze ngĩona rĩu rĩ ũcio ti niĩ. Arabu ona rĩtwa ndarĩ na rĩngĩ ndaregaga rĩakwa tondũ ona rĩtirarĩa. Recho Gige gĩtio kagondo. Ndiona rĩgĩtwarana na maũndũ mau. Wĩtaga atĩa? Gathanga reci. Ndaregete by the way. But reke ngwĩre one thing I thank God tondũ ndathikĩrĩirie Ngai akĩnjĩra na Ngai nĩ anjĩraga na ngona nĩ ma nĩ Ngai ũranjĩra Rachel wethiĩ gospel kũu nĩkuo ngwamũrĩire na ndokire ngĩina kiugo original rwĩ rwa mbere na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na ingiuga nĩ gwathĩka Ngai agĩũka andurĩire njĩra nayo. That was a big song. I thank God. And it still is. Amen. A very big song. Yes. Waina kiugo original? Ngĩina kiugo original ngĩcoka rĩu ndaina kiugo original gũgĩkwama biũ tondũ hĩndĩ ĩyo ndakorire wĩini wa album twainaga CACD. Rĩu ũtainĩte nyĩmbo mũgwanja nĩ 2017 ũtainĩte nyĩmbo mũgwanja rĩ we rĩu ndũrĩ ũraina. But Ngai akĩhũthĩra mũtumia ũmwe wĩ gũkũ kwanyu
etagwo Nyox Wakata. Wacha. Yes. Ati Nyox. Yes, she is a good woman. I thank God for her. Tondu ahuthirirwo ni Ngai. Nyimbo ici ingi ciothe ithano tamenya niwe warihire. Tiga itherũ. And I can tell you it is expensive. Nyox Wakata. Ndoka ko ona ngimugweta ndiramugweta nigetha riri. Tumuhe mahua make. Tumuhe mahua make tondu ni mutumia mwega. Adehire nyimbo icio ciothe ni hari ciugo ici nyitirira Rabi mwana murathime na ingi nyingi. Album ya Kiugo original ikihura. Nyoka biu wa hagaria. Nyoka bi ni mutumia mwega. Niki Jeff wekaga atiguo ahuthagia maguta ma Nyox. She is a good woman. Yeah, she is. I didn't know. So akihuthirwo ni Ngai na ngiruta Kiugo original album gicoka riu ninguka riu nyinite na thabari ya wini ya mbiri uguo until today I thank God. Wow. Yes. Kamode mbere ya tukinyite ha kihiko hena kiurio ndakuria. Yendenda ha kihiko. Hau ni muratengera muno. Mwatengera muno. Hau ni mwenda gutengera muno. Ya ni kwenda aturike hoku. Akihiko. How was the journey? The journey was challenging. Ni todo dainira de very young, but I would say okay, I was 21 at that time. Dio dodo yo horo wa wini ke. But I remember niyo ona the reason why nyedete kuheana my journey ya wini ni tondu ndeiraga kunyitwo guoko ni mundu ri nikuo gwa bata muno but God made sure nidathie studio de wika nigetha menye wini menye garama na ruo tiati ona ngina Kiugo original ni ora de sawa dire sawa tondu ginya bia dire ndakora producer damura ni herutha nyine ni goka kuri ha bia cioneka na do you know 6 months later niguo ndonire bia cia rwimbo ru producer riu mahua tagwo Dede Gitonga Dede Records no horete rwimbo ru rwa Kiugo original roikarire studio mieri 6 alafu riu ndaiguaga ngona atiri haya githomo ni kiamba kiarema riu ndina na ndire ginya wira kirarema ni thina ni gutire na chance no ni ndari muini muno ginya ndegecagi ndirikana kwi ndi governor okite itura ngirwo thondeke karwimbo nigetha present haria mbere une kabogo ngirogamio haria njukwa-ini nyine ati ndahota kuonwo mana ndionirwo manderutite rwimbo mangeina kabogo riu reke thiririkie rwimbo reke nyine no gutire ndogwa no Ngai no mwega ni oĩ uria gugathie ona ngeina ngiuga ati githe baba ni wanjui no kamenya uria guguthie Ngai ni oĩ wari wuira Ngai ni oĩ uria nduraga ni amenyaga richo gugutwara thabari yakwa nie nawe nigetha umenye na unjihoke ndukanehoke mundu neguo agicoka igutumira Nyox yes njia ni tugeithie niguo githai-ini giki kingi tuke kihiko-ini direct ndamugeithia njitagwo Jiandungu ndemoini na umuthi ngurehete Recho yes Recho is your wife no muthi ngwendaga niwe warie biu ona niwe kwaria mbaingi ona muthi ngwenda nona ginya maundu macio riu mangihiko na ki umuthi niwe ndire ndarie riu ona wewe iguire ho riu njiguire ho riu kari uira riu umuthi niwe umuthi ndiramuthikiriria riu ona ni riu hana ta inyui auga maitho-ini ahingure ngoro atwire iguaga atia ndamutext ya mbere iguire atia uguo ni ndirenda kumenya agi text ni njia no wa text rio ngiria mbere tukumenya who found who atirire Recho ni waina yes ni wa album ni athie wega kihiko igukira giguka riu o hau wini-ini tondu riu ri ndungikiga kumenya andu na ndungigeikara oro uguo riu gwikora ni wanjia kugia mundu fan urathikiriria rwimbo riu hau niho no initially njuge atiriri ni ndoe Jian mbere wini-ini tondu ainite mbere yakwa na aina mbere yakwa ni ndathikagiriria rwimbo rwake rwitagwo Murigiti tuinire wi haha turirikanie Murigiti wa ngoro yakwa wikagira ngoro eno thayo hindi iria ihwererekeire
ngena halewe ndigiconoka. So waigua gogo kaigua atia? Reke ngwire. Sawa karende horera we. Wakarende. Wararaga hana gathimu. Reboru. Wararaga. Okay. Reboru ule. We kamonde horera. Reboru ule ni rwandathimaga muno riu ndi gicagi. No ti muini Nini, okay, jia ninite, ni ndiinite. So rwimbo rwake ni rwandathimaga no ndirakuheni ndaruigua kwene. Tondu ithuĩ tutire radio, tutire TV, na tutire nginya thitima. Koguo no njiguire kwene ruhuritwo radio-inĩ ũguo. Ndarigua ni magathi ngathikĩrĩria. No rĩu ndahotire kũgĩa thimũ ri, ngĩingĩra ngĩrũcaria. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, tamenya mũndũ ũyũ tondũ nĩ andathimaga nĩ wega kũhe mũndũ mahũa make muoyo. Niĩ ngĩkiuga reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, rwĩmbo rwake nĩ rũnjaragĩria, nĩ rũhunjagĩria mũno. Rĩu ngĩkĩmũtext ũkĩmũcaria wamũcaririe ha Facebook na ndahĩtagia spelling. Niĩ ndiĩ ndaigua rĩtwa ta rĩu rĩthaka ũguo Jian. Ndiaiguĩte rĩtwa ndaigua rĩtwa Jian. Rĩu ndathiaga ngahĩtia spelling tondũ nginya nditakĩrĩũĩ. Ngĩmũcaria nginya ngĩmwona, ngĩmũ-inbox ngĩmwĩra, hi my brother, your song is such a blessing to me. Rĩu nginyanagia na hau hangĩ-rĩ, reke ciume nene tondũ mwene ihũa, mũheani wa ihũa, mũheani wa mahũa. Mũthikĩrĩria Rachel Ngigĩ niwe wandĩkĩire Jian message. Na akiandĩka message ya mbere amwĩtire my brother. No thaa ici me haha amwĩtaga my husband kana my darling. Tũracokereria. The father to our children. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ati waiguaga akaina atĩa? Tahutia Rachel. Tarũ-inĩ ũrĩa wainaga. Mũrigiti wa ngoro yakwa wĩkagĩra ngoro ĩno thayũ hĩndĩ ĩrĩa ĩhwererekeire no harĩwe ndigiconoka. Mimi Mungu wangu leo nĩ thaa thita. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte thirikari nĩ ĩkũrĩkia tabarĩra ciothe iria irakwamĩte. Atongoria aya maugĩte mararĩ na gĩikaro na President William Ruto na maretĩkanĩria kũrĩkia tabarĩra itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo arĩ hamwe na waki wa barabara ya kuma Rainbow Ruiru gũthiĩ Gĩkumarĩ Gatong'ora yumĩrĩre Kamakis. Nĩ mwandĩki witũ Moses Ngigĩ ũrĩ na riboti ĩyo. Makiarĩria mũingĩ mwena wa Gĩkumari Ruiru kanitha-inĩ wa Idi. Ambunge a icigo cia Kiambu matongoretio nĩ Simon Kĩng'ara wa Ruiru na Alice Ng'ang'a wa Thika Taũni. Maugĩte thirikari nene ĩna mũbango wa kũrĩkia tabarĩra citiganĩte ta waki wa mabarabara matũũra-inĩ ma Kiambu. Makiuga waki wa barabara ya Rainbow gũthiĩ nginya Kamakis ũrorete kwambĩrĩria. Mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na president na ndĩrenda kũmwĩra gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũrenda kũrora barabara citũ tiga barabara cia gũkũ. Toka na ndũmĩrĩri ya kuga by the time we are done with the Kumari people mũgũkorwo nyue na nĩwamenya nyue yokaga na ma yoka na thiti gũkũ ndiĩ ndakinya nginyĩte harĩa ithe ndimũrie nginya Kamakis hau ndarĩa kanyama hau ngahũndũka ndiĩ ndakinya gũkũ nĩ mũthenya wa mbere mũcokerie mheshimiwa ngatho tondũ nake ũguo mũraiguaga atĩ ngĩthiĩ kwaria ũhoro wa bara maraugaga atĩ abohingĩrie
bohingiria wakahangara riu turiugaga aborore king'ara riu niwe mwihire. Oho nĩ mahunjĩtie bata wa ũrũmwe wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri makĩenda aikaria gĩtarũ gĩkĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Rĩu mũndũ akwĩre ume mwatũre wĩna njũkĩ ũthiĩ kũrĩa ũtarĩ kĩndũ twambe tondũ nĩ twathũkũmire tiguo ithuĩ nĩ ithuĩ twekĩrire njũkĩ na itingĩthondeka ũkĩ nake mũndũ ũngĩ etwĩre tweherere ũkĩ ũtigwo kĩrĩo nĩ andũ angĩ. Loitoktok nĩ ũtirĩ kuo nginya ona Rũraya tũtirĩ kuo. Ndĩrathiĩte kũndũ gĩtagwo Masabit ndĩramaka mũno ndakora Gĩkũyũ rĩ nĩkĩo kĩrendia nyeni kũu. Ndenda kuuga atĩrĩrĩ okorwo kũrĩ andũ mangĩona ũru bũrũri ũyũ ũngĩgĩa na gĩthĩna nĩ Gĩkũyũ. Mbeũ njĩthĩ makĩũrio kuoya mweke ũyũ na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩgetha gũgatua matua ma bata hĩndĩ ya ithurano nene ciũkĩte. Please tafadhalini, Gen Z akiwa mnataka kunifanya niwe governor, please can you register to be a voter? Please, that is the only thing you can help me with. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Rũirũ na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Rĩrĩ kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC thiĩte na mbere na kwandĩkithia namba nini ya aikia a kura mũbango-inĩ wa wĩyandĩkithia ũrĩa wambĩrĩirie mũthĩ wa Jumatatũ. Mbeũ njĩthĩ no marathingatwo maiyũkie mweke ũyũ na moe mĩtĩ. Nĩ rĩtana rĩ ikundi cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mbeũ njĩthĩ magĩtarwo ũyũ noguo mweke wa kũmahotithia kũnyita itemi matua-inĩ ma bata bũrũri-inĩ. Nĩ mwandĩki tu Patrice Mbili ũratarĩria. Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kuona mbeũ njĩthĩ onao nĩ maranyita itemi na njĩra nene thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa tũrorete kĩa mwaka wa 2027. Rĩu ikundi cia mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ ciumĩrĩtie na kũria na kũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ na mũno rika rĩa Gen Z kaunti-inĩ ya Nyandarua kwĩyumĩria kwa ũingĩ na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩgetha gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene kĩrĩa twerekeire kĩa mwaka wa 2027 na ningĩ gũgathura atongoria arĩa magĩrĩire na mekũmatungata na njĩra ĩkũraine. Nĩtũrekwo nĩ Macharia Mũkuo. Ũũ nĩguo mwĩkĩrwo tũhetwo nĩ IEBC tũhũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũhe kura. Okorwo president ndarutĩte wĩra thĩinĩ MP nginya women rep, okorwo governor, senator na MC matutĩire andũ a Nyandarua wĩra waku nĩyo ciraha yaku ĩrĩa ũngĩhota kũhũthĩra wetwo nĩ katiba ya Kenya wĩkĩre atongoria na wĩingate atongoria arĩa mataruta wĩra. Njĩtagwo Lydia Wambui. Airĩtu aitũ anake aitũ marahũke ihinda nĩ ikinyu rĩa kuoya kura. Nĩ mũkoretwo mũkĩresist maũndũ maingĩ na njĩra ya mayo manyu thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo na kũ-express marakara manyu. No rekei ndĩmwĩre rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩagĩrĩru na kuoya kura. Ũndũ ũyũ ũrĩa yumĩrie ihinda-inĩ rĩrĩ mbeũ njĩthĩ rika mũno rĩa Gen Z matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na bũrũri-inĩ monekete me mũhari wa mbere kũrũnga thirikari na atongoria athure thĩinĩ wa gũkinyanĩria ũtungata na njĩra kinyi kũrĩ mũingĩ. Ngĩribota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩra na njĩra gwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Haya Wakimani, nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba? Ndeka ũguo ndauga njoke tu nyuge gikombe kĩngĩ kĩmwe tu gĩa cai tondũ icio ingĩ ithatũ ndiraigua ta ndaigania. He, na nĩguo kũnyuĩte nyingĩ? Ndarigua atĩrĩrĩ cai ũkĩagĩrĩte mũno karĩ kĩ ũrawĩkĩra thikũ ici? Thikũ ici nĩmenyete thiri, ndĩraruga cai na macani ma Eden Tea.
Identi. Eni. Aya akarira na tea estate. Ni wamenya. Kenje kioguo kenine gikombe gikimwe thie karime riu. Wakimani ona ndogati okimaka. Kuwa na birika. Eden Tea ni macani ma gĩkĩro kuma Karirana Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Fegi ya Equity Bank mahinda maya nĩ rarũmbũiya andũ othe kuma mũrĩmi mũnini, mũrĩmi wa gatagatĩ-inĩ na mũrĩmi ũrĩa ũngĩtwo mũrĩmi mũnene. To ũguo tu, ona mbeũ njĩthĩ arĩa maraingĩrĩra maũndũ megiĩ ũrĩmi nĩ makoretwo marũmbũĩtio nĩ bengi ya Equity Bank. Nĩũĩ atĩ no ũheo motaro ma ũrĩmi, ũheo ngombo cia gũkorwo ũkĩgacĩrithia ũrĩmi, ona to ũguo tu, wamũkĩre marĩhi maku na One Equity Till tarĩki 29 mweri wa kenda nginya tarĩki 4 mweri wa 10. Bengi ya Equity Bank nĩ magakorwo monanio-inĩ ma ũrĩmi kũrĩa ASK Jamhuri Show Macerere. Ũmenyero ũngĩteithĩka wĩ ta mũrĩmi mũnini kana mũrĩmi mũnene. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ikonyore aria hai ndukamuonanie tiga nake ndureka guku ndoga kurora thĩni ũrĩa maraikara gũkũ. You guys are cast. Mumesirifi sika. Kamurenda kuhegiri uhure bakarende makofi. Dukinye ithatũ ndĩmũrage. Ũmũmũrage modern furniture. Ihori ithano ndĩkanie nake. Rĩu ndĩrenda bakarende rĩrĩ. Twarĩkia igongona rĩa Gĩkonyore experience. Rĩu ngũgũrĩre mĩkũgi rĩu. Ya leather. Nagawe, I want to torture you. Ndoka kuona Jian. Ndaigua Jian mego kuna lecho. Jian mego kuna lecho. Na lecho ena rebolo rwa plan A. Era plan A. Rĩu ndenda rĩu plan A yare mari. Ngoro plan B. We. Negetha rĩu to nĩngakorwo na mbeca rĩ. Ndĩmũ support. Rebolo rwĩna message. Umenye Jian ni plan A. Aina Jian. Iwe na andũ akenda plan B. Plan A. Rĩu Jian atuĩke mũiru wakwa. Ũgũgoci ngũmatha wa ũrĩa. Ndũrĩ na ngeithi cia ndĩndĩ. Ndĩna ngeithi cia ndĩndĩ Nyoro. Ndĩndĩ Nyoro. Ndĩndĩ Nyoro tũrĩ nake kũrĩa gwĩtagwo KICC. Tũrĩ KICC. KICC. KICC tũrathiĩ kũu ũguo tũraragia na ndĩramũhe ma advice. Uria rĩu angĩcenjia Murang'a County. So mataro master wa ndĩndĩ ni nani? Nikamtalatala hivyo. Ndiramũtaara maũndũ mothe. Na ndĩreke ngĩkwĩre. Hey. Na nwambia rĩu county nĩ yambia gũcenjia. Ta rĩu already thĩinĩ wa ndĩndĩ gĩkĩ fund. Ruracio fund already andũ nĩmambĩtie ku apply. Ndĩna maruracio manana. Andũ mambĩtie ku book. Mother funding. Ta rĩu ndĩna mũndũ wĩtagwo Kezia Semfelink. Nĩokĩte aka apply. Ruracio rwa kũracĩrwo nĩ mũthuri wake. Rĩu akegũra. Nĩ wĩra waku rĩkoragwo? Rĩu niĩ ndĩ Silok. Mũndũ aremwo. Rĩu ngamũtaha mũtumia. Ngamũtaha mũtumia. Ũrathithi na rĩkĩ? Nĩ kũigua thithi. Rĩu no kũhetũkĩra gũkĩte kũgeithia Lecho na Jian ngĩmeraga igongona nĩ rĩa Saturday Stanley's Haven thaa 11 Gates Open na nĩ wega andũ mamenye kũingĩra nĩ 1,000 na VIP na 500 rũbarabara ciothe cirũrũnganĩte ciũkĩte kũndũ kũu Murang'a County tũgathiĩ tene Saturday rũcinĩ tene Saturday Kotero ndwagwĩka BMBC Okaso kiabia. Sawa ni wayo kati. Niga kama Murang'a Friday. Lumu. Ni sawa ndio. Leo ndoka ndenda kugurira umuthe Jian na mundu wa Kiraji. Oh.
Ndukimahe bia ndigũkĩmahe karĩ inyuĩ ndĩrahe ndũkĩmane ranjia one yakwa anengere thaa ici aya kĩmenderiei akorwo nĩ mwenderio ngĩrĩhe itũ tigũkĩrĩa haha nja njĩreke twarie na Recho witũ ũkũrenda andũ cumba andũ mena hakiri Jeff hana atĩa Jeff we sawa ndĩ mũndungĩre asa ndikamũhũrĩre ithuĩ twĩna Recho na Jiani we icia nĩkwendaga kũmũndungĩra ngwendaga kũmũhũrĩra ndũgĩthiũke kĩndũ thaa thita na ndagĩka 50 ndigũcoka gũkũ ndathimũraga kĩragĩtũtice ndũgĩthiĩ basi but you can do without munene ciragũtũma you cannot do without me I can do without you kĩũrĩre Jeff like ĩmwe ũrĩtũticaga na Jeff yeni atĩ we cannot do you cannot do without me rĩu ũrarĩria nginya Jeff but you can do I can do without nginya mũthikĩrĩria cannot I can she or she cannot do without me but you can do without I can do without him mũthikĩrĩria nginya mũthikĩrĩria nginya Jeff nginya Jeff ndoka haha ithĩ mũthikĩrĩria ndonaga na kanua hau atũma nginya rĩu redio ĩkonwo onake nĩkĩareka itarakĩmaka kuma manda itarakĩenda mawĩra ma gĩko nĩ Jeff nĩ Jeff na gũkũ ndigoka Jeff uraga kuoya thimũ nĩkĩ mũcemanio ũcio nĩ wa bata gũkĩra wĩra ũrĩa ngũhete ma Jeff nĩ ũĩ thaa ici niĩ ndĩ na mbeca ta we niĩ Jeff niĩ ti ũrĩa mũthakaga nani thaa ici niĩ ndimakaga ndĩ onea ũraigua nĩ Kenyans ni ndoka kũmũsapoti ceceni at least for the time being wauma mũcemanio ũcio rĩ gũkũ ndũkanacoke ũinũke dialect gĩcagi wanjĩrire nĩkũ bas rĩu ũthiĩ Thamanda kaĩ cirathira sawa Jeff nĩndakũgũrĩra ticket goka wone ũrĩa ngatonga maitho-inĩ maku Saturday my enemies sawa thank you Jeff nĩmona ndiramakio nĩ mũnene have you seen it Jeff ũrarĩria ũguo nĩ nginya ya guoko Recho ndoria story tiga uma isia toka uma Recho nĩ wamaka ndamaka na nĩ ciringi igĩrĩ aragũrĩirwo ticket 7 nĩ ndĩ nyoro nĩcio icio arokora nĩ cia mũico anyua mũthĩ tunengere Recho witũ ndagĩka 30 ndagĩka 30 rĩ tũrĩkie nake mena Jiani ndingĩenda mbeca iratũma hane ũguo nĩmo maka inyuĩ twamaka gũthiaga ũguo anakuanga hivyo atie gũkĩte kũmũsupport ati kuona andũ arĩa mena thĩna ũrĩa gĩkonyore toka kuona thĩni nĩho tũrarutĩra arĩa angĩ wĩra ati atwĩra aciari aitũ kĩndũ mangĩtũtigĩra nĩkĩ no kĩrumi ate mwena gũkũ no atigĩre ciana ciake inoro no ithuĩ amama aitũ no mĩkonyo matigĩtie ya gũthwa ikonyore ni mbaya Recho ndĩrenda tũthiĩ nawe ta ndagĩka 10 ũguo ndagĩka ici 10 tũkwaria about marriage tondũ ihiko nĩ irarema andũ aingĩ nĩguo na andũ aingĩ makauga marriage does not work na andũ aingĩ makauga they were not meant for marriage but you're young mũrĩ andũ anini mũno mĩaka na nĩ muonanĩtie kĩhiko no kĩrute wĩra nĩ wandĩkĩra Jiani message ũgũcoka gũthiĩ atĩa ndamwandĩkĩra nake nĩ arichire back ni text na tũkĩambia kwaria na tũgĩkorwo na ithuĩ rĩrĩ tũrĩ aini
so undu ucio no watuteithirie muno gukorwo twi very close tugituika arata twambire tugituika arata tugicoka tukiona hena undu ungi Ngai endaga na ithu tugigiathika so we are here from igiuga kuma hindi yo nginya umuthi we are now 8 years in marriage yes. wow yes wakorire jiani hana atia hindi yo that is stable that is stable no I have watched his growth I have seen his growth and I thank God for that. Todo hideo life was not okay. But even now when things are fine, we are still okay. Yeah, the only thing I would say is that prayer is what keeps people together. Mahoya. As much as murahoya muiharia thi, prayer should maintain you. So it has been a journey of growth and prayer na kumenya ati Ngai nowe ugitutwara uria arenda. So we have watched God lead us nginya haria tukinyete. Na we thank God we have 2 kids together now. Ciana igire? Yes. Aikaraga ku? Aikaraga Githurai. Aikaraga Githurai. Na noru umothe tikuo turi. Aikaraga handu hahana atia? Hatiari hega ho we. Todo wagaruruka ri wona nyumba yothe reke tuge. Yeah, but you see today we have a different testimony. We have a different testimony. Toru kuma Ngai guturuta uguo gradually coming growing together. We thank God. Date yanyu ya mbere yahanaga atia? Yo reke tuge ona ndiri maundu maingi but it was very simple. I remember tukiria keki na soda. Mwariku. Eyoro. Tugetigire kurorwo gwa arakurora. Ni ndirona uria arandora. Twari handu hetagwo Uhuru Park. No tuikarite nyeki-ini, kanyeki-ini. Yes. But it was so beautiful. Ndurariganirwo nginya umuthi. It was so beautiful, yes. Because nona maundu maria wikaga maimite ngoro-ini, they leave memories. Yes. Mwathire mukigura keki na soda na gugituika uguo agikwira atia uria Ngai amuteithagia hindi iyo niguo anjirire aigirithanagia na Ngai no kuma tene. One thing I celebrate him because kuma tene he's God fearing. And that is one thing atari arekia na kiu nikio gitumite onake akinya haria akinyite. So it was very simple na kumana yena hawa kijiroria arakeigua na akijurikana no gioke geinage ndigo akio rimwe handu hago keinaga asiguage mitambo-ini na guku bara akijurikana riu no gioke nyinagire gwake na ni giathika no gwathika ni Igai mwana witu giathika tondu we waiguaga atia ketuge Ngai ni andeithitio nani macokio mari o undu umwe hau matwaranaga wacokire immediately wakarinde but he is a good guy. Yes, he's a good guy. I found a lot of potential in him na giona future nake. And of course the feedback was positive. Na Ngai agiturehe hamwe. Hena karugano jiani atuhete haha. Hindi mwathiete rari rodi agoka. Niguo. Wathire atia? Ni ndokite gucera tondu riu niwe wa invite na ngiuka gucera muthenya ucio ndakorire ndaikarite wega ona hanini no ni akini prepare. He's very honest. Ni ani prepare akizira riu wema ni ndirakuona uria hana mwana wa gitonga no kuhubũriri ni Ngai riu ni anjirite if ne possible ma no nyende tafadhali ndugetie pizza. So when I went ngikora he gave what he had on that day na tuikarite hau ri akuheire ki wakarindire ke tugera-ini urathie tije agitwirire ni aigire ai okay muthenya ucio ri ekejuge he offered what he had. So we just took something very easy for no nitwene kwari na matunda hari na matunda mau nimo mari maingi fiu ke tuge nimo mathakaritie metha achafuite metha na matunda
but riu twikarite hau I didn't know he was going through something also tondu he was in a very bad financial state na muthenya ucio by the way niguo ka kuhingirwo nyumba riu nani kairitu ga gicagi ni nda thukumite hanini na gagisave kindu kinini so that is what I used kumo support at that time Mwaiguire tuikarite uguo tukiaria ni undu wa gubanga rucio nake ukigwa mundu oka na ni ko demand kumo ahinge so icio nĩ itarĩa kũrĩa mbere gũcerera njiani yes so there was nothing I could have done ngikiuga atĩ na tondu Ngai nĩ akĩndeithĩtie hĩndĩ ĩyo na ni ndarĩ na kĩndũ 3,700 it was all I had ngikiuga I offered that radio ndiendaga ke endarent ya mbeca cigana ya 3,000 ũkĩnengera na ciothe ngũgĩka atĩa niĩ mwana wa Ngai kamonde wow that's nice kaba mũngĩkagwo duplicate tũkũrute tũingĩ copy photocopy nake makorona we kamonde wĩkĩirwo atĩa niĩ we warĩhirwo kĩ tiga gwĩtwo thenge reke njuge nĩ angorire njikarĩte wega tondũ ndohaga ndirica na mũcibi ndiarĩ gĩcũhĩ ndahinga ndirica na mũcibi andu handũ haohe mũcibi wahinga wohaga ndirica ndohaga ndirica na mũcibi wa Maathai wĩho warĩ wa retha retha biũ ona nĩwe wokire agĩte so I think state ĩrĩa ndarĩ rĩ ona ũguo arauga atĩ ndachafuĩte metha ndachafuĩte thĩ tondũ nĩ tũigĩte thĩ mũtiarĩ na metha arenda kuonania ũrĩa ndaikarĩte wega ũrĩa ndarĩ na ini rĩũru mũno no arora ũguo nĩetĩkĩrire and I was so happy cokiria Ngai ngatho tondũ kũrĩhĩrwo nyũmba mũthenya wa mbere nĩ mũirĩtu na hĩndĩ ĩyo ndarĩ na ngirima warĩ na ngiri na ndakombete brother yakwa maya na nĩyo ndathire ngĩtharĩkĩra matunda kũmuonithia how am a gentleman ngĩgũra matunda ma 300 na kũmũraga na vitamini gũtirĩ itunda atarĩire rĩ mũhuro ũyũ wa riũa okĩte namo mangĩ itakĩmoĩ ndagũkumania na vitamini mangĩ matunda ona ndimoĩ mangĩ ona tũtiarĩire ngĩmwĩra itomoko Ngai gũtirĩ kĩndũ itagũrire nĩgetha one how this man is yes o rĩrĩ tũrĩte rĩ tuo twakĩiguire no rĩu nake rĩ arigirwo atĩrĩrĩ nĩakuga atĩ nĩ nandĩrodi tondũ nake nĩ arigirwo nĩ njũĩ ngoro nake nĩ arigirwo ai kauma na mũgeni mũndũ ũngĩ ũgwetereire eciragia nĩ madamu ĩngĩ eciragia hai rĩu akĩnjũra ngĩmwĩra aca nĩwona ũrĩa mũndũ ahingũra kamũrango hani ũguo ũkaruta mũtwe nja ũgathinga mwena ũyũ ũngĩ wothe na mwĩrĩ ũguo rĩu ndaragia na nandĩrodi thĩiniĩ no rĩu ndarona nũ ũrĩa nandĩrodi atĩa ndakĩmwĩrĩra rĩu reke nyingĩre reke ngũrutĩre mbia nĩguo ndamwĩrire ndakĩona nĩ angire biũ rĩu ndenda gũikaria madamu ndĩmwĩre rĩu rĩ nĩguo ndatwambe tume hanini rĩu nyũmba nayo titũ wanyita rĩu kumbe nake rĩ Ngai nĩ amũharĩirie narĩ na kĩndũ na niwe wanengirire mbeca icio riu ndera ndirodi reke nyingire ngurutire mbeca ekũrũgama hau nja hĩndĩ mũrango ithe ti wa mbaũ wĩna tũmarima ndacuthi ũguo no ndĩramuona arũgamĩte o hau rĩu ngĩũka ngĩtuĩka honest ngĩmwĩra rĩrĩa ndamwĩrire ndera Recho maũndũ macio mothe akĩnjĩre na mbia na tiwe waigaga kwanja aheaga ganti yake tondũ nĩona nĩ ekũhũthĩra 3,000 gũceracera na 3,000 3,000 gũceracera nacio ciĩko atarĩ mbia nyingĩ wĩ gĩcagi reke ngwĩre ona wona ngiuga njigĩrwo rĩ itakĩũĩ nĩ kũrĩ bengi ndioĩ niĩ ndarĩ by the way ndĩgĩcagia Ngai nĩwe wandeithirie ndoka Nairobi ngĩũhĩga ndĩgĩcagi reke ngwĩre ndaikara life ĩngĩ
ndĩarĩ njega ona hanini ndĩarĩ njega so nginya mbia ndane ya tata njigĩre ni ndona nĩ ngũria icio ciothe ikĩrĩ nyingĩ mũno 3,000 we nĩ ũrathakana 3,000 gĩcagi ta 3,000 ciokere mbia nyingĩ ta 3,000 rĩu ũkĩhũra thimũ igĩtũmwo tata akĩndũmĩra ngĩkĩmũnengera yes kĩhiko gĩkoretwo kĩhana atĩa it has been good one thing I love being honest you know ona ũndũ ũrĩa nyendeire Jian mũno nĩ atĩrĩrĩ akoragwo mũndũ very honest so he has taught me the ũndũ ũcio wa gũkoragwo we honest kwaria with me marriage has been so beautiful na nĩ njiguaga ũru mũno ngĩona andũ arĩa angĩ gũkũ nja mara advocate atĩ kĩhiko ti kĩega so kĩhiko tondũ nĩ Ngai wombire rĩ no no cio rauga ti kĩega rĩ nĩ product ya kĩhiko tondũ na agĩciarwo rĩ ithe ndaciarwo nĩ mami na baba so marriage is good it's beautiful and it's ordained by God so I advocate for marriage na Ngai no ũteithagia andũ magaka mũciĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte atĩ ũrĩa wĩakagĩra mũciĩ na meciria make rĩ arutaga wĩra wa tũhũ no ũrĩa wĩraga Ngai amũhe ũũgĩ Ngai nĩ amũteithagia so it's been 8 years beautiful 8 years we thank God and we are still growing together trusting in God for more growth and of course a beautiful experience because ũguo nĩguo Ngai endete na nĩwe wombire kĩhiko we mwene kĩhiko nĩ institution ya Ngai nĩkĩo arora mũthuri ona ena ihoru akiona nĩ wega mũmbire mũtumia rĩu mũndũ wothe ũngiuma na kũu janjie campaign atĩ marriages kwĩna gaslogan yes good ũguo nĩguo marauga gũkũ nja I think njĩra ĩyo ti njega na mũndũ wothe ũrauga ũguo rĩ nĩ kuonania aronania ndahete Ngai gĩtĩo yes tondũ Ngai nĩwe wombire kĩhiko yes wow no rakaraga na ihenya mwena Jian kumbe ũũ nĩguo mũgũbangire no rakaraga na ihenya mwena Jian mũndũrũme nĩegwo nĩ kũrakaraga na ihenya so nĩ Jian mũndũrũme nĩegwo nĩ kũrakara na ihenya tondũ ũguo nĩguo mbĩtwo koguo niĩ hakũhiũkĩrwo nĩ hiũkagĩrwo na ihenya no nĩ ngĩroraga nĩ ndĩrahiũkĩrwo na no ũcio ndĩrahiũkĩrwo kũrĩ we ingĩkĩhiũkĩrwo mbere ya mami na baba ingĩkĩhiũkĩrwo mbere yake nĩ hotaga kũhorera na ihenya yes no ugaga sorry na ihenya we both do yes we both do nĩ tũroraga na ihenya tondũ hena ũndũ ũngĩrakara ningĩ warakara na ihenya rĩ ũkamba ũgacomoka tondũ ũguo nĩguo niĩ njũĩ na nĩguo mostly njĩkaga ingĩona ndarakara hau na ihenya mbaga ngoima ngahũra rapu 3 ũguo 4 5 ngĩcoka rĩ madamu ahorerire tene hani nĩ horerire tene tũkerana pole rĩu mũtũrĩro gathi na mbere tondũ rĩrĩ makarĩndĩ mathanwa me kĩondo kĩmwe rĩ no nginya makong'oranie kairĩtu gaka tiga itũ tiga family itũ tũtirĩ a rũrĩrĩ rũmwe tũtirĩ itũra rĩmwe so no nginya tũgakong'orana tondũ nĩ gũcemania twacemanirie and the good thing is that kĩhiko-inĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya your partner ũkamenya he handũ ingĩkinya ũndũ ũcio aribũke na hena handũ ingĩkinya koguo ndigakinyage koguo ndarora ũyũ ngona rĩu rĩ nĩ akinya haha nĩ hegũthũka ndamũkinyia haha nĩ hegũthũka so andũ nĩ mekwenda mambe mathomane yes na kĩu nĩkĩo gĩtũtũrĩtie love language ya Rachel nĩ ĩrĩkũ ũyũ maũndũ maingĩ ũyũ maũndũ maingĩ by the way Rachel ti ũmũrehere gift tiwa iheo Rachel na nĩ egũtinda nyũmba the whole day wiki ng'ima no matinde nyũmba na hĩndĩ ĩyo mũtirĩ na thĩna aca we mũige wega na thayũ peace peke yake wamũiga tu na thayũ na one atĩ wokira rũcinĩ nĩ ũrahoya ona nĩ ũrokira rũcinĩ ũkahoya na ũgathoma Bibilia because that is the first thing we always do in the morning ũtarĩ ũroya thimũ yaku atĩ angĩenda kũingĩra TikTok na andũ first you pray na ũthome Bibilia rĩu mũigĩte ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arenda yes Rachel love language ya Jian nĩ ĩrĩkũ okay Jian rĩ hey my goodness he has a lot okay.
Na Lord. No bini ĩrĩa wĩiguaga. Okay, Gian nĩ mũndũ nĩendete rĩrĩ ũgatĩa what he love. Wow. And ndũngĩcenjia principles ciake. For instance, agĩkorwo this is what he's feeling is right, ndendaga o trigger o affect. Ndika nĩndĩrame communicate the right way. Niendete yani ũgĩtĩa thoughts yake, and that is what has kept me, because I believe in what he wants. So anytime an idea and I respect it, itegũtinda ngĩmwĩra you will fail kana no mũtumia athiĩ agacogera mũthuri. Yeah, I love respecting that, na nĩnotete it's something that he treasure. Once he has a thought, if I just back it and I push it, that is giuga ucio niguo ndoria edete muno no yo mukenagia muno. When was the last time where Gian I love you? Today, of course. Today. Yes. Today? Every yes. Day. Every day? It happens every day, yeah. Nawe Gian? Ini. No guo. Omothi? Every day. Every day. Ekegwire kaundu kamwe. Togukira. Kamwitia cai. We niki njikira cai. We niki angatia. Asa. Bethe kamode. Andu amendaga uguo. We mwire tu I love you, unakaa vizuri. Affirmation. Usoke, umusupport na uri areka. Nothing else. Yes. Mutikira ni kamode droy. Gian, twenda wire recho. Mr. Ritere we kumutuma aigue loved. Just kaundu ringi mkatie tu like 2 minutes ama 1 minute. Kumu appreciate mitaboine. Just tell her some words. Niketu hekamode. I love you so much and you know that. Thank you. Na kumaria twasemanirie nawe. Watumire ari angi othe mahane tuhu. Ndakuonire ya mbere. Na ndiri ndona mundu ungi muthaka gukira. Ona ngingira thimu-ini uguo kina kiona online ona TV-ini. Ona ici inoro marehaga kumkumbagi. Ndiri ndona. Yes. Ndiri ndona. Mwire tu muthaka ta. Yes. Na ona ingithiururuka kuma ku nginya ku ndikona. So I love you so much. Thank you. Thank you tondu wa gwitikira gutuika mami wa twana twakwa. Tuthaka muno. Yeah. Na kau kangi ka handsome muno. So iguru maundu mothe nigwendete muno. Na Ngai aguturie tuture nawe thi no. Amen. Amen. Yes. Amen. Wow. Please respond. Ina wakaridi. Wakaridi. Ginya nena higa maitho mwana. Okay. To my husband of 8 years, Gian, you know that I love you so much. I treasure you. I respect you. Now, I pray to God for more years together of prosperity and breakthrough. I thank God for you. I've watched you grow, and I know God has a lot of plans in store for you. Ngai ena maundu maingi muno agubangire. Apart from that, you support me 100%. Ni unyitagirira muno from anything I want to do. Ni uhete freedom ya gwika uguo. I really thank God for you because you're there for me. So God bless you. Live long with good health. Amen. Long life. Yes. Na riu ni undu wondu ucio ningukuinira karwimbo. Nyinira. Ni studio de record. Yes. Karetwo ndari yakwa. Umuthi ningukuinira karwimbo. Thank you. Nigukaina. Thank you. Nigukaina haha. Niguthi studio. So jeterere. Winire karwimbo kega. Nigetha ona kamode. Nigetha ona kamode riu agika atiri arithia nako. Ni buthi icio. Yes. Fidelis. Fide? Hai Wakarende. Oigua atia? Niona ndine kigatuma blush on their behalf. But Gian Rachel, congratulations. Thank you. Todo maida ma turaikara Wakarende na nonete uguo ri turatongwo ni ndeto cia
ihiko itekuruta wira especially ihiko cia andu aya nini cigathie hanini kaharagana na andu aingi makona ta ihiko itawakaga like marriage does not work but the two this young couple ni mato prove ati marriage can work andu mangiheana itio na mehokane na mendane so congratulations, you are such a sweet couple. Thank you. Ni mwato mayatima wa mapenzi maigwe mabururuke. May God keep that union. Amen. Ni mwagenia muno. Amen. In fact nguthekaga haha ogwo ndeika ngiblashaga ndigwa tari ni ndirerwo ngigwa hata ingi flash mundu demure butuni noro but anyway, congratulations. Ninde mwendete by the way ninyendete nyimbo cianyu muno, the both of you. Thank you so may God keep that union. Amen. Yes, thank you Fide. Auntie Fide is our mother. Wow. Okay, gwa cigo cia keginya you the motherly voice in her. Yes. Thank you so much. Thank you. Ndenda kunegea dakika 5 uguo ni undu wa ministry. Yes. Na tumenye uria urabanga riu thutha uyu. Okay. Lately dina rwimbo rweru rwetagwo Plan A na Plan A rwe YouTube yakwa Rachel Gige ni rwimbo Ngai araheire. I thank God ni tondu wa kuhe rwimbo ruu hena gibugo kia muico ndiraina ngauga kuri ogeragera ogioka kundeithia gutiri ungigera mayuire ciegwatio ndumaine ndumanune undeheire utheri nindirona kuraya kugemete biu kuri ogeragera ogioka kundeithia gutiri ungigera mayuire ciegwatio ndumaine ndumanune undeheire utheri nindirona kuraya kugemete biu Gai ni ngwitaga plani nifutaga mafudi niguo wiakire Gai ni ngwitaga plani nifutaga mafudi niguo wiakire. Rwimbo ruu Ngai araheire nindireraga Ngai nindirenda undu ungi mweru na wini wakwa. I didn't just want to be a musician but I was praying for a renewal in my ministry nigetha hote kurutira Ngai wira uria riu angienda na nie ihinda-ini riri. And I thank God ni araheire rwimbo ruu rwe YouTube rwetagwo Plan A na nigukorwo unjitikirie ndeke mu nigukorwo ngihe andu skiza tune tondu rwina skiza tune na it has my music journey has not been easy. I've skiza had tune ya rwimbo ruu ni riri niguo tutikamirugirire o riu marathikiriria ri Yes. kenda betu macamithie. Goetanga Plan A Gedima kia bere ni marathikire maraikia mahiga nigetha nyote ndirakorerera na ndiramatigira urarigwo nĩ thaĩ Ngai ũranyenjera gĩthima kĩa mbere nĩ marathikire maraikia mahiga nĩgetha niĩ nyote ndĩrakũrĩrĩra na ndĩramatigĩra ũrarigwo nĩ thaĩ Ngai ũranyenjera Ngai niĩ ngwĩtaga plani nĩũbutaga mafudi nĩguo wĩakĩre Ngai niĩ ngwĩtaga plani nĩũbutaga mafudi nĩguo wĩakĩre rwimbo rũrũ nĩ ruo latest rwa Rachel Gige no ngĩenda kũrwĩkĩra rwĩta skiza ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha kũhũra ũhihinye star 811 star 488 hash ni star 811 star 488 hash. Wow. Yes. Star 811 star 488 hash. Wow. Yes. Muthikiria anyite hau tauga ungienda kwamukira rwimbo rwa taskiza ni star 811 star 488 hash. Yes.
tuna ndagika igiri ici igiri ni ciaku riu wire muthikiri ukwenda munyitanire nake atia na haha ministry tugwika atia okay ne ngumuria na giteo mathie YouTube yakwa ma subscribe nigetha ndaruta rwimbo magakorwo makiona na mundu ona ungienda ginya kujita event ni thia magongona mohiki-ini kanitha-ini no magatuinire Ngai na njira ciothe namba yakwa ya thimu reke ndimahe ikoragwo 0706 403537 0706 403537 ungihurira namba iyo ni ukunyita na iguru ria maundu mothe wakarindiri ni ni gucokeria Ngai ngatho tondu ni ndutaga mawira bado na ndi brand ambassador na ni ngutumitwo ngeithi nyingi muno kuma kuria kundu gwetagwo Keno Town andu metagwo Think Real Estate yes ne mamugeithia muno mwina kamode yes so we thank God you do opportunity ona aciari akwa reke ndimageithie my dad Godfrey my mom Rosemary na brothers yakwa Michael, Kevin na Alex na twana twakwa no ko twi thukuru Brenda and Brandy. Wow, Brenda na Brandy. Yes. Watura ministry ni kiure karecho. Thaicire I really honor God tondu dina ministry Ngai araheire ya guthia ginya high school ngathie ngiarageria arutwo ni undu wa maundu maria makoretwo kuo so that is what I'm currently doing na nijue Ngai ni eguka adeithĩtie. Wow. Yes. 0706 403 537 0706 403 537 yes. Iyo ni namba ya Recho. Yes. Nyondo wa mundu ngienda kwaria nake no ukorwo wina igongona wina kanitha no wende kumwita nginya mena Gian moke maririe andu uhoro wa kihiko tondu kihiko marriage works marriage works ni ukumunyitana na beo. Thank you Rachel. Thank you. Ntwatika muno ona Gian asante sana ni mwatu break la record gukorwo mwisho-ini imwe hamwe kabisa. We are really honored and we appreciate. Thank you so much. Muthikiria tauga rwimbo ruru rwa plan A rwa Rachel Ngige no rwikire rutaskiza thimu-ini ya kuhihinya *811 *488 hash. Namba ya Rachel nayo ni 0706 403537. Nasikia mzuri? Very nice. I know. Ona Tony ona guku wamefurahi marauga atiriri ni marahura kiria kihiko kiao wandakiona mundu witagwo Andura rauga atiriri that couple is wonderful they love each other ona mundu witagwo Panuel Wainaina arauga atiriri Kikuyus are romantic kiria ndagiatumanyane the ministry in Rachel auga atiriri mundu wothe ugaga kihiko ni scam akoragwo akihitiria Ngai tondu Ngai ndagiuga ni blessing nake mundu ungi okiuge ni scam. Wow, that's a very good sermon for today. Niĩ nĩ ngũtũra njugaga ũguo itigwo mũndũ ugaga kĩhiko nĩ scam akoragwo akĩhĩtĩria Ngai tondũ Ngai ndagiuga ũũ nawe ugage ũũ and you want people to follow your way. They deserve each other. Wow. Ni mama Rose akiwa Rainbow Ruiru mtu wake na muno Gian. Beautiful marriage works tagwo Njoroge Trocadero wakarede magaithie